Rika muno mwirori witu okuria guothe uratwirorera uri nake kwani ngatho cia mwanya muno ni uguo ukagutirira muthenya mwega wa umuthi ni njui tutirigaine ni kahinda kanene muno tutegwika paratha ya uteti na tugire maundu no ngia tugeka maundu me mothe me maingi na ria tuona kanya tugoka guku barathi-ini ya uteti tugakorwo tukiaraniria na tugakorwo tugithomithania na tugakorwo tukirana maundu kuringana na uria marathii na mbere. Twigire cue ino ni ya guka kwaria na kwaria maundu maria mothe marathii na mbere bururi-ini mari mega na kana mari moru haria andu mathii uru makarungwo ni mheshimiwa na haria magika wega magikorwo magikirwo ni magika wega na jabe ndimwire happy irari Madaraka. Yes, happy Madaraka day. Yes, iyo turarikirie kwa tugikihituka na ni njui nyuma mikongoire wega ni njui sherehe irathira muthenya wa ira wega tondu yakire ya Sunday irakirugio muthenya wa ira Monday na ni njui andu ingi mamikenereire mamikongoire ni mamikenereire na oranira misherehekeire dina ngikiuga dina kiria kamutura handu na ukiri mwega rari kamutura na ndimurikanie ndetagwo Karanja wa Gatwa ni handu na Chuma Moto TV na ngoikiria DPP Mwaro na ngiregetha akimugeithia no gutunyitira ugeni mheshimiwa kijana msafi. Yes, ngiretha nake agitugeithia na agitwire Gachagua arakiuga atia. Yes, ni na ndikire na urunga kimunyite ugeni guku thiini wa Kikuyu Star TV ndi munene wao na ndimunyite ugeni thiini wa show ya baratha ya uteti. Ni twari na show ingi Chuma Moto ari shughuli hapa kure tugoka tukeraniria na mheshimiwa tukiaria maundu matigaine tugire show ino ndigathira nginya riria thi gakunjura itagute mahinda muno ndirakenda tugikorwo tukigeithio ni mheshimiwa kijana msafi no twire twonire ni urakiaririe kuria kundu murakiri niguo twira mwana ucio marakiuga atia na ni twagikeiguire nginya ke president ni akihoire muhera hau no gutwira kana ni mukiorohetie ngoro hanini. Yes, karibu sana geithia ndwa. Thank you muno DPP wina Chuma. Thank you ni tondu wa kunyita ugeni na kuhariria show ya muthenya wa umuthi. Njuge ndikoretwo ndina thayo hamwe na nyumba yakwa Ngai ni atwikite wega ndikendia maritwa ni tondu wa mundu urerorera show muthenya wa mbere njitagwo kijana msafi kana Isaac Mugai na ndikire chairman wa Ugema ya Leaders Movement ikundi gia gutetera bururi witu kuma Mount Kenya na njokeria andu aitu ngatho ni tondu wa gwitikira gutua show ino itu na bemwe to thiini wa kirima but thiini wa bururi wa Mugikuyu handu wa Ruma na ona bururi wa Kenya tondu ndaigo ni tondu ndina ngeithi nyingi muno hetwo kiumia kiu na no wega njuke ndimurehere niguo na ni njiritwo ni muraruta wira mwega muno andu aitu ni akenu and particularly taru kwa twatindire muthenya wa ira kuria rari ndina ngeithi nyingi muno cia kuma atumia angi atumia Juma miaka 70 ni meroragira show na njara muno na unjira agikorwo atumia miaka 70 ni marerora show ino ri no tarerorera gutiri mundu tarakirorera wathi kuria gwetagwo Nyambari athuri me hau a miaka 60 miaka 70 marani hijaki maranja ni muruta wira mwega muno no twaithirie njamba icio koguo show ino itu eroreri itu ni mamitwite na bemwe na niyo andu aitu mathikagiriria muno niguo kumenya maundu uria marathie na Ngai nikio na inyuo muteithitie na twakimitua ya kwaragia ndeto cia ma tondu nona riu nitwathikirio ni aciari tingimahe matuhuhu tutingimahe ndeto itee na njira na tutingihenia aciari na takona tuhenia andu aria angi othe tutingihenia aciari koguo ningwendete njuge uguo niguo mukiamukire ngeithi icio na andu aria itu othe menja wa bururi ni makimwendete muno nikiriona ngeithi na ni wega turi organize muthenya wa umuthi twi live kuria kwa Mururi TV for the first time baratha yote tuka live kuria kwa Mururi TV andu aria othe muratwirorera live muthi turageithania live karibuni sana na nituguko riu koguo kwa Mururi ri no morie ciuria ri no morie ciuria ri twi live koguo thank you very much na mheshimiwa tutagute mahinda tukwanjiriria na haria president agikorwo akihoya muhera hindi ya prayer ya mahoya ma breakfast ya mahoya na thutha ucio ni kuhanie ta jenzi riu maiyukia muhera ucio hi no tuge president ni sincere ati ni ahoete muhera asa gutiri muhera nduhoya uguo kuhoya muhera ri kindu kia mbere wamba gwita aria uhitiirie ni uhoya muhera kuma kurio andu aria wikite atia uhitiirie no nai na in this case andu aria uhitiirie ri
tutinona handu ametite namba 2 kera muhera andu acio hitire wa metari ni umeraga uramahera tondu ni atio mekite mwanyita koguo William Ruto tutionete akiuga agita aria hitiire niguo maherere na tutionete akiugura ni atia mekeire kana ni atia mekire niguo hoe muhera and in this case adwamena kiona kinene muno ri in particular ni aciari aria ciana cio cioragirwo kuria maandamano-ini tutionete handu atete aciari acio tutionete handu aherete akaigani ahera mehia makuraga ciana icio tondu no wamuragire no yakwaria ma ndamwiria gihindi ingi ngimwira atiriri gutiri muthigari ungioya rithathi arathe mwana atari na kindu gitagwo order na ngimwira order ya thigari kana mbiraru iheanagwo ni president kana borithi kana munene wa borithi na kana munene wa borithi ri ndangĩheana order ĩyo atamĩamũkĩte kuma gwĩ president wanyita angĩkorwo kwĩ mũndũ wothe Kenya wanakua na njĩra ya rithathi thĩinĩ wa maandamano president niwe ũbatiĩ gũkua mũtharaba ũrĩkũ niwe ũragĩte ciana icio na koguo gũtirĩ mũhera ahoete ĩyo ĩrarĩ o mĩnyonyo na gũtirĩ kũrekera rekeirwo na ningĩ no wega tũkiuge atĩrĩrĩ mũndũ angĩkũragĩra mwana rĩ ũngĩmwĩka atĩa mundu agikuragira mwana mutinginya saina sausage atumwe ni mwarekanira hehe mundu agikuragira mwana ucio ni cira tutigagira nginya Ngai na tondu Ngai nake igire kira mundu wathe handa nikio akagetha ri Ngai no akarihiria aciari aya kuri maundu maria ciana cio ciekirwo moru ni mundu ugwitwo President William Ruto uguo ni atigo tidakioya muhera tondu itua ri moko-ini ma Ngai na muthenya wake no urikia na ngori atire mweshimua tondu ibuku rikiuga tukiohanire ri hakinya he president nikio utarakenda akioherwo kira kiratuma tuge tutingenda twana tingicirio no horo wa kumwatira kumuhera ona gwiciria kumuhera tingicirio horo ucio tondu akoretwo akiuraga ciana citu ategutigithiria wanyita na maundu maria ekire moru arageragia kuhera ri ona thaici no arameka tondu aiko mubunge no mubunge tawajua ni abductirwo ri agithia kene maundu maria onirio ri umuthi twaria thibitari ri kai urakiherana na urahera te waiga ndurikaga no gurathi na bena gwika diga wanyita so in this case William Ruto thakame ya Kenya thakame aiteta miaka mingi ikiri iguru riake na cira wake ni muritu muno kwa Ngai ona tiga kuri andu cira wake ni muritu muno kwa Ngai mweshimwa no wagweta na ona mukiuga ningi ibuku ni twathite kuohera ri ibuku no rigitie kuragana I think ona kuohanira ri kuohanira ona gutire thiini wa maathani maria 10 kuhana utiri thiini wa maathani maria 10 no ndukanorage kwi maathani wa maria ki maria 10 uguo akorwo kwihitia riuru muno thiini wa thi mundu wa thi kiumbe giothe kingika ni kuna watho umwe wa maria me hare 10 maria Musa aheirwo ahe ciana cia Israeli uraga akiri maathani macio ri Ngai consolidate maundu maria very much sensitive thiini hari muturire wa mundu ndukanora miriathani wako wa uhutia mubunge wa Juja na nitukoretwo tukiona gukirwo ni self abduction na agima aingĩ nĩmetĩkĩtie na angĩ rĩmwe mataragĩtĩkia na we nĩũkoretwo ũgĩthiĩ kũmuona nĩ mĩnyonyo mũratũthakĩra kana nĩ atĩa kũrathiĩ reke njuge nĩ thiĩte kuona Mheshimiwa Koimburi na nĩtwaranĩirie nake kũrĩa Karen Hospital na no gũcoka kuo hĩndĩ ĩngĩ kũmuona na njuge no he maundu itekwaria haha into details tondu investigation no irathi na mbere no irekwo uhoro ucio kire moko-ini ma DCI na borithi na hario statement yetereire cikumikwo ni mwena wa Mheshimiwa Koimburi na ringi ni mwena wa thirikari uguo he maundu itekwaria megie uhoro ucio into details no ngihituka njugi atiriri ona ta korwo mundu no eke abduction iri ndũngĩtĩkĩra kũnyamaria mwĩrĩ ũcio nĩ ũndũ ũtangĩhotekeka no to stage yo kaũndũ DPP ũyũ ũnyitwo handũ hingĩrwo handũ that one we can do no ndũngĩtĩkĩra to stage kaũndũ ga kũnyamaria mwĩrĩ waku ũndũ tũgũkũnjia na kĩo twaria na inyuĩ Kaiburi ni mwonje I was there mũndũ ũcio nginya gũthiĩ ndahota gũthiĩ arathiĩ na macuma mũndũ ũcio mwĩrĩ wake wena nguraro nyingĩ mũno report ciothe cia ndagĩtarĩ cikĩrĩ ho na nĩ mũndũ ũkoretwo na ruo rũingĩ mũno in fact ona ko ndikwenda kwaria mũno nĩ wega njugĩra ha kamera-inĩ nĩ kũragwo oragagwo na kwĩna andũ mena bata na gĩtĩ kĩa Juja na kwĩna andũ maraikara makarota nĩ gũgĩkwo by election Juja tiga nĩ Ngai ndekeno tũraria na inyuĩ Mheshimiwa Koimburi angĩrĩ tĩri-inĩ
that was the intention kuringana na nguraro iria ni ndronire na uria mundu ucio ahuritwo. The intention was kumuraga kwina andu mena bata na giti kia Juja na ona ungithikiriria mĩario ĩrĩa yarirwo kuria parliament tondu kau ni kaundu thĩinĩ wa public domain ni akimaywo wana ari angi ni ma concentrate muno na kuga atiriri giti kia Juja ge vacant na mundu ucio abatie kurutwo giti-ini kiu. The recordings are there thĩinĩ wa parliament makiuga giti kia Juja ibatie gukorwo ge vacant mundu ucio acomorwo giti-ini kiu tondu andu a Juja ni mekire mahĩtia manene muno Wanyita so na ugigwa merito yo parliament ri ya kwenda gutunya mundu ucio giti ati atunyo giti guthurano ri togu aria makamite maragaria gwika tondu agikiuragwo ri ti by election direct so no wega njuge intention was kuraga muheshimiwa Koimburi na mundu ucio na ruo ruingi muno riu ndatariria uguo niguo ri mundu aihuriria atiriri kana kwenjia abduct tondu ri no kwenjia abduct no kigerekero ndoe thirikari nikionanetie nginya ngari ikonania nginya mikayo ria komarumu ria maundu macio mundu ria komire nake tariu gwira kaundu ri igwira kaundu umuthi tungikunyita haria ri turi andu unknown tukuhe gitambaya uguo tukuhuhirie ndawa wirigwo ri tungikwira ni wakomire mukawa fulani no utikega no urege ndio wari toro ndukiwe no good ndio kana waingirie mukawa ucio kandu aingirie tungikuria wendo ngota kurega na ndungota gwitikira tondu ari unconscious ni kuria gwothe wathiurukirio ri wendo aria maguthiurukirie ri nio mangihota gwika atiriri guthiurukio maguthiurukia magetha uira wa riri wakomire kuna no ni mania nio magutonyire kundu kuruku nio magutonyire kundu kunona i koguo ni wega njuge atiriri maita maingi report ya DCI na borithi no mundu utari muge ungimitikia twari ona inyue haha mwana kia kinyitwo haha kiria haha Kayole gwituika no oraga gatumia akimatega kware akihikirwo cero thiko igiri gwituika ni ora ndio muthi uyu mwana kia ucio yaranyindika murakihota kumenya kiria mheshimiwa arire akomire kwa tibire kuna ni mwana metona kunyita kamwana korire cero koragi kibulile mundu oragite to be honest kibulile mundu oragite atire oyo worire cero na ndare ntoginya umuthi oragite andu aingi akimatemanga akimekera kunya akimatea kware because the report is there no ginya umuthi ni akiatia doneki gutuka na orire cero ngo watukire akibulile mundu oragite ugo ni kariga atiriri you see uhoro wa gutikia DCI maraiga ri again uhoro wa ngari cio ni hana number plate cio ri kuri andu mafika number plate gaita DCI ona inyo mureira rigathina rigakuga he ngari ya mufuata na guku kiria agithi micemanio yake na ngari ona number plate meka search ironekaniro ironekaniro ri nanyita DCI ona no mathie na ngari number plate icio mwecira go search ri mukora ona nduthi ngari mukora ona nduthi ngari nanyita because that is how the ugo nigo makirutaga wira so in this case no niyo njire ya Kenya be very patient before tini kurekererio na ndina ma ne kwiyumiria no mathaa turatara ne kwiyumiria tumenye ni marahenania no ndu wa bata Akenya mabatie kumenya ni ati mheshimiwa Koimburi ni kuragwa aroragagwo na ena ruo ruingi muno as we speak the historian ni thiete na ngona na ni muyi nyi ndamwiri atiri here ciemirie mwira muthuru to ni murata wakwa ni nguthi hakikishe ndimona na maitho makwa na ngimwenda mwana maitho makwa niguo ngahota kumenya atiriri kana ni maugo murega ni kwenjia abduct kana ni kwa abduct yanda thiro na muthuru ucio utiri mundu ungitikira gurario handu na o hau he Koimburi ni twonire nginya mubungi MCA akuria kanyanya-ini onake ni agicamonirwo gucamonwo nyanyitirwo rikana we ni wonire njira ya kunyitwo kana ringi niwe waki tondu we ni gukorwo murengo ucio ni ukio magika atiri ringi ni agititwo ni DCI gake ya guthie kana anyitirwo na njira iyo nikitari ku abduct no wega njugire ha kamera-ini muthenya wa Friday before Koimburi anyitwo Sunday kanitha-ini ri ni ageretie kunyitwo ni DCI and it is in the public domain akima kuheana basari kuria Juja ni ageretie kunyitwo akiura na nduthi ni mutu uyu uguo na DCI ni metikirire mekaga atia igeria ya kumunyita iri ariho no makaiga rutio bamunyitire no makaiga Fred ni mekaga atia ni mageragia ngurie ri mubunge ri mundu muthurani andu ri ndangithama Kenya ri ona ngikorwo hiti kuri DCI ni kigira tuma iremwo ni kumwita kuria headquarter mamucamoni athie ku mamune muthenya mamuthie matha ne guthika nde guthie ito egwitwara itiguo haya
ona kũngĩkinya nĩ acomwo nĩ DC nĩ agwĩtwara rĩ mũmbunge mũthure rĩ nĩkĩ gĩkũgiria mũtũmĩre thigari cina uniform ofici gwake kana gwake mũciĩ mwanyita ũhoro ũyũ waimire kũ wa thirikari kũhũthĩra ngari citoĩkaine itena namba plate ya GK makahũthĩra thigari na uniform na ũroka kũnyitwo ta thia kũmemio wĩhithĩirwo handũ. That is not an arrest. It's an abduction. Thigari ciahithĩtie ũthiũ. Thigari ciahithĩtie ũthiũ. Ngari ndĩna namba plate cia thirikari. Andũ acio no ũgene thigari. We no wĩtĩkĩre makũnyite. Nĩ ũgũkaya. Nĩ ũkũra kana ũkae. Mwanyita na nĩkĩo twaraga Kenya hatirinde kwa na maandamano. Ana ũngĩmera nginya thaa icio nĩ ndigwĩtigĩra. Ti mũndũ wa gũkumaga nginya hwaĩ-inĩ. Hĩndĩ o yothe ũngĩoka kũnyitwo nĩ ngari ĩtena namba plate cia thirikari nĩ thigari ĩtena uniform mahithĩte ũthiũ ndũkanetĩkĩre gwĩkwo arrest ĩkora wothe ũngĩhota gwĩka ona ĩkorwo na mũcinga marathe ĩkorwo na kahiũ theca taĩri icio ĩkora wothe ũngĩka because ĩyo nĩ mĩkora. Ĩyo nĩ mĩkora according to your knowledge ĩyo nĩ mĩkora. Ĩyo nĩ mĩkora ũngĩmenya atĩ nĩ thirikari ũngĩmenya kĩ angĩkorwo ũrĩa mĩkora ĩbehave nĩguo thirikari ĩrebehave rĩ tũgatobautisha atĩa nĩa marakũnyita tondũ mĩkora ĩkaga mũndũ abduction ĩthiĩ ĩkamũhame rĩ na ĩkamũiye na ĩkamũrage rĩ ndĩũkaga ũguo yũkaga ĩhithĩte na moka na ngari of course ngari itakĩna namba plate cia thirikari ona ingĩ nĩ namba plate fake tiguo angĩkorwo style ya mĩkora nĩyo style ĩrĩa thirikari marahũthĩra rĩ tũngĩtobautisha atĩ twĩ ta Kenya na nĩkĩo ndĩraiga hĩndĩ yothe ũngĩkorwo ũkĩmemio kũnyitwo na thigari icio citirĩ na uniform matirĩ na ngari ya GK ũbatiĩ gwĩka ũndũ o wothe ũngĩhota gwĩka ũngĩkorwo na nguruneti mĩrathũki hau ũngĩkorwo na mũcinga marathe hau ũngĩkorwo na kahiũ thecanga ngari ĩyo ũngĩkorwo ndũrĩ kĩndũ uga mbubi ũrĩa wothe ũngĩhota ndũkanetĩkĩre kwarĩcwo nĩ ũtaramenya ona ũguo nĩguo watho ugĩte wanyita koguo rĩ andũ arĩa marĩagia kũ abduct Koimbũri Friday rĩ akĩũra rĩ ti mũkĩgu ndangĩtĩkĩrie kweneana tondũ ndamamenya nĩa. So I can't say what this year my party now. I am on the Saturday. Talk about Canada. It's all man. I am okay. The way you are okay. As I know, okay. Then the same style. Wanita. Okay, Kenya atia. So mheshimiwa Canada inere. Ona Kenya abduction kutuonyito. Wanita. Ona kwa eventually aso kile to for the metekirire hwaini. Metekirire hwaini. Na that is a very wrong style. Na a very bad president mundu gwitobire mutu arageria gũceta tabutongoria bũrũri wa Kenya na ũgũkorwo wa Kenya no nginya maregane nako nĩ gaka and members of parliament and senators o nĩ mabatie kũgoma wenyewe nĩ gũtiga kwa maandamano ma ambunge na kĩrĩa mabatie kũgoma mabatie kumĩra barabara makomithie kaũndũ gaka na njĩra yothe na magastress few na masensitize kũrĩ ya Kenya atĩ mona thirikari ĩũka kũ abduct na njĩra ĩyo mwĩtakĩrĩ democratic act na andũ acio onokorwo nĩ nguruneti hakuhĩ makahũra kĩrĩa kĩ hakuhĩ nginya thirikari ĩgĩe handabu William Ruto ĩtĩkĩre kũrũmĩrĩra watho thigari cicokera ini itige wana na itige ũrimũ mahũthĩre gatiba mahũthĩre watho kũnyi gũtirĩ mũndũ ũkorwo na mbara kũnyitwo bacĩra ngazio nĩtũkĩba nĩ ũngĩũka ũngĩre gwakwa rĩ na mwĩthigari na moka na GK rĩ na nĩ mwanyita mwanja twathiĩ borithi thĩka rĩ nĩ ngũkĩrega nitaenda kuandika nilikuwa niko ni sero mtu niweke hapo within 24 hours you process me mundu ari gotini tondu ko ni gwa thauge ugite no aya matire koguo no ni ugwati muno ani ne jugaga tetara kihotoi regardless of whatever side you support tondu kihotoi no kyo gigoto mirugamo ya siasa ni temporary ndamwiririe ugo mirugamo ya siasa ni temporary umuthe wi mwena uria no ukungwe muno wathokiuo rucio ugakorwo mwena uyu ungi na wathoka uno we mwena uyu ungi na ni ukona thina na hau no wabunge moka makagira hakiri hau no wabunge moka makagira hakiri muno muno bunge maragambagia menwe kuria bunge magikenerera uhoro wa abduction magikenerera uhoro wa borithi kwagarara watho abunge cino ukiga makigite tondu matigotore bunge na undu njugaga angikorwo ri thata ikondo ri thata ni uciarite umire ndogotora we mubunge no ngetora mubunge hendi ukaita kana ugakua ciana ciaku ni igatigwo na igatongoria na watho uria we wahitukirie watho uria we wahitukirie we bunge tondu ndio waraga tawe brother ya Ngai takimano icungo hingurite githuri giothe nginya no mire bori wothe ya orona toruite maita 20 gutie mundu umwe ukirite ndikana wanyita watho ucio urahitukia kuu no gakenera ukiunwo muthenya umwe ugakorwo we uritaite we mucii ciana ciaku igatongoria na watho ucio na ruo ruria watho ucio kamagereria makagerera ruo we kaburi-ini kana uria guko ukicuria mutingo we retired member of parliament ndu ndungika nikio njugaga forever
turugamire haria kioto kiri mundu gwitwo Chuma rugamire haria tondu kioto no gitagacenjia mundu mangi bo temporary no kioto gitigeka atia hitukia watho mwega no hinyire thirikari kuthira watho tondu kira gitugeranagia maitho-ini ma Ngai umuthi ni watho kira gitugeranagia maitho-ini ma bururi ni watho ungiagarara kuri andu matakona ihoto ciao umuthi wina hinya rucio nduri na rĩngĩ ndorie mundu witwo Ruto maundu ni maigana ina ugikue wi giti-ini ndukana panisho ni maundu maria ureka kana ugitikire waritaya tondu ukaima ri maundu maria ureka bo moru ri magakuma thutha niguo ndamuririe atiriri tondu ukarita ume giti-ini kora mundu ungi ri maundu maria ureka retired president ni ukenda gwikwo mo maundu maria ureka abizani ya kuri tondu we niwe wina ruhiu rwa bururi ri tondu ukaima giti no ukuire no ukuire wi giti-ini wagukua wi giti-ini no gaikara mwena uyu bururi ugiethwo ni mundu ungi wi muoyo wiroreire ni ukenda andu acio magwike uria we urameka aiko ndukenda tiga wana no tige urimu ikawa fuata watho na mutaratara utongorie bururi kuringana watho na gatiba uria kwagĩrĩire no gwĩka ũguo maũndũ maya nĩmagagũcokerera. Na tũrĩ hau hegie abductions rĩ nĩtuonete ona to Kenya kwĩika tondũ activist kana ahũranĩri a haki cia kĩũmũndũ Boniface Mwangi na ũngĩ wa kuma Uganda Agatha ona nĩmerĩga kũnyitwo kũrĩa Tanzania na maragĩkorwo tortured mũno. Video kana nĩ kaũndũ kaingĩrĩte nginya gakaingĩra mĩri-inĩ ya nginya mabũrũri mangĩ na thirikari ya Kenya yagĩte kũreact nĩ kĩmwe na hamwe na thirikari ya Uganda nĩ kaũndũ karoneka nĩ kaingagĩrĩte na nĩtakambia kũgĩa na mĩri thĩinĩ wa Afrika tondũ ngĩtira maũndũ maya mathiĩ na mbere kũrĩa Tanzania no makoretwo magĩthiĩ na mbere mũno kũrĩa bũrũri wa Uganda na I think nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo bunge ya Yela ndiguo East African Assembly na tũrĩ kũria gwakwa niĩ no njuge bunge ĩyo nĩ ĩkomete bunge ĩyo ĩ toro na arĩa matũmirwo kũu bunge ya East Africa either mathire kũrĩa mĩcara kũnyua njohi na gwĩkanagia na tũgirlfriend room no matireka kĩrĩa kĩamatwarire bunge ĩyo gĩa gũtetera ihoto na kũnyitithania mabũrũri maya na kũmake sure ngwatanĩro ya kĩmabũrũri maya rĩ o bũrũri nĩ tũrahũthĩra watho ũrĩa kwagĩrĩire gũtongoria andũ tote nyamũ tũtongoragia na ona korwo ambunge aya nĩ andũ mena ũmũndũ ona aya East Africa ciĩko iria irekirwo Boniface Mwangi na kairĩtu kau mũrona gakĩaria nginya akarĩra icio nĩ ciĩko njiganu bunge ĩno mabatiĩ kũgoma hingo mambe mamĩrũgamie mambe meke atĩa mambe magome wanyita tondũ ome harĩa rĩ nĩo maitho a mabũrũri makĩ ma East Africa o nĩo maitho ma mabũrũri ma East Africa tiguo nĩo andũ arĩa ega mũno mangĩhota kũhup mundu gwĩtwo president Salmia mundu gwĩtwo president Yoweri mundu gwĩtwo president William Ruto wanyita no rĩu rĩ thĩna witũ nĩ ũmwe na ũthĩa nĩ gũtũrĩanga na ũguo tũratũrĩa ona no ũkamarĩa tondũ mbunge icio no mageka atĩ no magaciuma maũndũ maya marakenerera andũ angĩ magĩkwo to tio mareka rĩ the table will turn around at due time mũthenya mwa mũthenya methano ikagarũrũkana na magakorwo mwena ũyũ ũngĩ na magekĩrĩrwo na makaigua ũrĩa okaga ũguo na thũ yaku ndũgakene kiumo kĩhoto ndũkanakene na ndaraigua maita maingĩ haha ũguo ndũkanakene mũno thũ yaku ĩkiumwo kĩhoto kene mũno ĩ thũ yaku ĩkĩhũthĩrĩrwo watho nĩguo we ũcabwo kĩhoto watho ũhũthĩke thũ yaku gũpanishwo that one is okay ĩtwo nĩ watho no ndũkanakene thũ yaku ĩkiumwo kĩhoto tondũ rũciũ niwe kana mwana waku kana mũndũ wanyu nĩ ũgakena gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtũgeranagia bũrũri ũyũ tiga watho ũguo tũngĩaga gũtetera hau ĩtwagũtetera hau tau mũthenya ũngĩ Ruto aratũraga gũkwarĩraga ta mwana tiguo akĩraga Uhuru ndũkanjũragĩre ciana atwara gũkwarĩra agambagambaga nginya agathiĩ mĩthĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ ndakenda deputy wake agera maũndũ marĩa ekire atĩa agereire mũthenya ũrĩa Ruto ehĩtithirio harĩa Kasarani augĩre akiuga atĩ ndagetĩkĩra hĩndĩ ĩngĩ thirikari ĩhũthĩre kĩndũ gĩtagwo the criminal justice system kũmanage siasa that is what he said agĩpromise Akenya tiguo akiuga thigari focus on your duties as per the constitution na akiuga nĩamane nginya mbia ciao nĩguo makorwo me independent akĩruta mbia ciao in the office of the president ũrĩa gwakoragwo tene mbia ciao ciakoragwo thĩinĩ wa the office of the president iga control PS wa interior akiuga
budget yao ireheagwo the inspector general niguo makorwo na independence ya kuruta wira without intimidations, without being coerced, with no any influence ya politicians, maruta wira kuringana na watho because they have resources. Uguo niguo igire umuthi uri niguo reka tigwa reka wanyita mundu maria mamuriregia guku akaiga ndakenda kumuna mwiko niguo mareka kiuria ni riri okonda gakwigite-ini ri nekarita mundu ni meri ndangiuga imwe icio okonda gakwigite-ini ni ukaritaya waritaya ri uguo reka ari angi ri ni ugakena magwiko tondu magwiko uguo magwiko utagetha mabũrũri ona watha mabũrũri indo ciaku cikire guku wanyita na thirikari ingiambia cooperate ta mugiki mugiki ndamarisha atiriri cooperate gutari watho cooperate kiundutho cooperate unprocedurally cooperate na feelings and emotions thirikari ingiambia cooperate uyu gwati muno tondu president ni akaritaya mukienda ungi cooperate take agatunywo mugunda atunywo muka atunywo ciana na nginya ona no nginya no akiuragwo tondu bũrũri utakiri watho hata utangikwo bũrũri utari watho utunywo mukago utunywo ciana utunywo ciaku ciothe na nginya ukiuragwo. And that is why no nginya tungiteta piu na tuhinyiririe thirikari kuthira watho nginya gaturumo magwika uguo kiria marahanda mayangai no makagetha ino ne mere uguo kiria marahanda aico moya mabatete thuri piu arona riu floor ya 60 utiri mundu ungimukinyira kiria marahanda no mukagetha no mukagetha koguo mwichimo no tugithiete na mbere ona ugithamia ciana ciaku na mukagwo na nyukwa na thoguo umatware bũrũri wa nanja ndungikwe nyumba ciaku ni migunda yaku ira igukutwara bũrũri wa nanja cigotigwo guku no ngirota gucikua takona hota gucikua ndungikwa mbari cianyu ciothe umatware bũrũri wa nanja magotigwo guku bũrũri wa Kenya gutigwo guku uguo inwano yo theatha kiria urahanda no weka atia no kagetha wanita no kagetha ningi mugwe wa Ngai wa marakara mauru makurihiria wa kinyari ugufuataga okuria guothe uri ona ungikira waganu Kenya uthame Kenya urire bũrũri ungi hindi ya Ngai yakinya kurihia okuria wathire mugwe wa Ngai wa marakara ugagukorwo ku na no wagutheca mbaru na no ukagwa tondu Ngai ni Ngai none tukamaririkanagio uguo omoni ite makiona ta gutari Ngai makiona ona Ngai na no araika ikano nyita none tukamaririkanagio ni kuri Ngai na ona mwaga ona mugeire na magarara watho wa bũrũri ni kuri watho wa Ngai uria mutangihota kwagarara the principle of sowing and reaping kugetha kiria wahanda that is a principle iria Ngai ahuthagira kuranithi na iyo ni principle Ngai atangi compromise na Ngai ndungikimwaka koguo no wagikigwa wekio kihandaga ni wagikigetha na tugithie na mbere mweshimua ri ni mukoretwo na ndereti hiu muno guku online na iraumanire na gutuika ati hena andu maraheo mboco na mboco cigaituika ati irakihia na aria marakiria mboco ndigwite atumia a gicagi magikiuga itirakihia no mahurire thimu no mahurire kuga itirahia no ndaiguire makiaria na thimu handu makiurio kana ni irahia makiuga citirahia ama makiuga ni irahia ama makiuga citirahia no we chuma moto tondu ni tugithiete nawe na ku kiria na kiri atumia waigwa makirwo matikuheo mboco ni marehaga thina muno muno na makauga ni turenda moga itirahia ni cirahia turenda riu mweshimua njuri atiriri indo ici iria ciraheanwo kuri muingi ri ni indo cia thirikari na ciagirwo guteithia muingi atire bata mboco cithukire kuria mathito nako niki kiragituma andu makinegene muno riria andu magiteithika na mboco na mikondo na maundu macio mothe wambe njuye thirikari ri bata wa thirikari ri ni gwikira mu Kenya kaundu karia atangihota kwikira utire mundu wathire kwara raini agikia kura tondu na thina wa mboco ena thina wa mbembe ena thina wa mukondoro ena muthina wa muringiti utire mundu wokiririo ni kiu ona mathaa maria twarugamire kwara raini ukia kura ri ni maiganite ugithii kwa wathukuma no kimwe mukebe wa mboco kono gwa gufataritie wanyita so primarily purpose ya thirikari kiria gituma tukariha igoti o muthenya ni thirikari igwikira maundu maria utangihota kwikira wi mundu uria utangihota kwikira wi mundu ri ni guikia mbeca thiini wa ministry ya Girigaca gu support arimi aitu kumatwarira fertilizer no ma matwarira mboco icagi-ini no matwarira fertilizer ku icagi-ini migunda-ini o mundu ugakunia ga fertilizer murimi ucio tondu na mugunda nake tume ahande mboco ciake ahande mbembe ciake akagetha makunia mairio ni igire rito
Wanyita kuni ko guteithia mundu tondu wa mu ne muthe mboco ri inde tuthiraga pa muru wahengera nyina kama mboco muthe ri rucia kari aku haya no kamutwarira mweri ungi no kamutwarira thirikari no ihote kunega andu itu mboco muthenya thirikari ikire na indo ndakuria atiriri DPP and that is the reason ndio murandikia mohoro you are so neutral in this case but also ndukire mugirie kuhuthira hakiri na mwandiki wa mohoro thirikari no ihote kuheaga andu mboco daily kirore agwa kwa muthenya ri thirikari no ihote kuragira muthenya thirikari ngiuga ni igukurehera oya na thirikari ikire na indo oya na thina wa gatongoria tuthie mwena uyu thirikari no ihote kuheaga irio muthenya Ingienda nego kunengera mwezi ukiri mabũrũri njigua maheaga muthenya uyu muri agure tugoro mwecibiwa he mabũrũri ta rĩu ta ndiarikare bũrũri ũrĩkũ kũu njigua we ũngĩaga irio no ũgĩrage o mũthenya utari horo wa Kenya ona Kenya na mbĩrĩrĩko tutige kuga ingienda twiga atiriri uria mwe Kenya ri no mahote kurehagira mutugo kwa muthenya no mahote no matingirehe kino kiwe uguretwo nuthu uguretwo fi thirikari no mahote no matingika uguo no matingika ni ndamenye thirikari ri mbeca Moria kiuria ukoyaga uyo no mahote kurehaga githeri ndeiriri ukuna githeri ndeiriri Akenya othe milioni 50 ri na gutwara ndawa ya thibitari ri ni wari kumuhuthu ni gutwara ndawa mahotete agikoma ndiotete gutwara ndawa harĩa thibitarĩ ri cia malaria na cia go suppress virus cia mukingo ri na nginya condom ni maremetwo gutwara ri irio no mahote gukorora ndeire no mahote no matingirehe ona matingihota niko ndigatiriri ni mega to apply brain fata wa thirikari ni gukira maundu ma utangota kwikira we mwene kiumbe nwanyita moke magoera fata ithangu ni igire gwaku mucii andu akurehera mboco uri me mugunda waku ugethe makunia matano ma mboco kana makunia ma mboco kana makunia wa 20 uri kimera kigima ute mundu afata gwika atia urafata gukurehera uteithio undu wa keri fata wa thirikari ni ku make sure atiriri Wanjikũ ararari ni ararigitwo ni aragera faranje njega githomo gia ciana ciake ri ni areka atia ni arona ucio ni gufata wa thirikari no horo wa gutwarira andu mboco ri kuu ni kumatua ngombo bururi wao maikarage thome-ini makuruthiriirie ukamarehera mboco gutiri mundu utangihota kwĩafondera mboco ona aria maracigira ri matiagira tondu matingihota kwĩafondera ndimurie nicio marite miaka yothe wanyita ticio marite miaka yothe muthi ticio marare tondu muthi tirakiheano exactly good no ngagira heano ticio marite nini ngine mahota kwionera ki ni mahota kwionera mboco tiga kumenekira mahota kwionera maiki mahota kwionera makirwo bara wanyita ni makirwo bara ni matwarwo ndawa thibitari mundu ucio arwara-ri handu ha kombe 10,000 gwa cairoko athie kagure ndawa ri ni athie akora kwina ndawa na kahuthire mbeca kuri kuguteithia Wanjikũ na he fatalize hata mikore no ri irahota kuheana mboco ri mboco iria ciaheretwo hindi ya covid bururi uteithia andu kwina thina ri makaiga mathito iria ingi makiendia ri makiaga guteithia Wanjikũ hindi ya thina ri mikore ona ici iretwo no iteithia Wanjikũ mune mboco ri irathire ireheria mbia iria irarehagira ciana cia thukuru githomo ya kigeranio wanyita ciana cia Kenya bilioni 5 iria irahuthikaga kurira ciana cia kazi ciana cia form 4 exam for free Kenya yothe mathia mareka atia mareheria mboco ri na kurira mwana waku kigeranio ri ndu ri kwa bata ikigeranio nikina mwe atia tongo iri data cia bũrũri ici ni data cia bũrũri atia tongoria nimekora ni ici na matikona ngai ndegira ha kamera-ini mikono ya siasa ya William Ruto aya matikona ngai na mundu wothe ungigakuthie matu-ini wingire handu ukore sura ya William Ruto kana sura ya mikono yake mugweta thutha ukamenya kuu ni kwa ngoma waingira kuti matu-ini ukamenya ni watia ukamenya we watumwo kwa ngoma kuti matu-ini gutire mundu ufuataga William Ruto ukona ngai gutire matikona ngai aya aya matikona ngai ungiheria atia mbia cia githomo chuma mbeca iria thirikari ĩgũrire onete atĩ reke tũrĩhagĩre ciana ici kĩgeranio ĩ nĩguo mũciari agatige kũhinyĩrĩka ũngĩeheria atĩa mbeca ta icio wĩkĩre mũhuko ũtwarĩre andũ mboco in exchange we ndũkona ngai
matikona ngai matikona ngai Mheshimiwa Goria kuria akona ngai kuria mboco ici ciraheanwo kaingĩ rĩ nĩ kũrĩa Mũrang'a na kũrĩa Mũrang'a ona in fact ona nĩtũiguaga barabara nĩ thondeke gĩthomo nginya taĩri cikĩrĩ kũrĩa ũguo thibitarĩ tũtikaiguĩte magĩ-complain mũno we ndĩrona ta Mũrang'a me sawa nĩkĩo rĩu tondũ werĩ na ndikwenda kũgĩra haha kamera no ngugĩra rĩ ndĩronete handũ mũrathiĩte macakaya kũrĩa Mũrang'a mwana Makũyũ mwatindĩkire ngari kana mũtiatindĩkire mwatindĩkire ngari kwĩna rami ndwarĩ ho mwatindĩkire ngari kwĩna rami mwatindĩkire ngari kwĩna rami gũtirĩ rami mũtiatindĩkire ngari ko mũkwai na mũtigatindĩkire ngari no nĩ mwakwame nĩ bara gũthũka mwanyita wakiuga Mũrang'a marabatara mboco makĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe DPP kai gwathi atia barabara nĩ ĩrĩga kũhandwo marigũ barabara nĩ ĩrĩga kũhandwo marigũ ndikanwanyita gũtirĩ handũ andũ aitũ marabatara mboco mwanyita andũ aitũ marabatara motungata ũndũ wa kerĩ mbunge ĩrĩa rĩ gũtirĩ handũ mũmbunge ĩrĩtwo athiĩ akanegotiate mboco mwanyita mũmbunge ĩrĩtwo kũnegotiate barabara gĩthomo gĩa ciana ũrigiti wa andũ aitũ athiĩte kũnegotiate ũrĩa tũngĩkorwo na mawatho mekwĩgerania a Kenya marĩ othe athiĩte kũnegotiate ũrĩa tũngĩkorwo na policy cigũtũma Chuma biacara yake arutaga rĩ akorwo akĩmĩruta na wĩyathi na ahote gũtherema ĩyo nĩyo purpose yake gũtirĩ mũmbunge watũmire kagira mboco na nĩkĩo ndakwĩra hatirĩ aya matikona ngai aya na rĩu rĩrĩa cioneka Mheshimiwa ndĩrona magĩrwo makĩrĩa ona marĩa magĩtagia kĩũra gĩkiuga okorwo nĩ thibitarĩ bara makĩrĩa magĩtagia tondũ mwakĩaga kũrĩa rĩ na mũtikĩrĩ na thibitarĩ rĩ mwaka kũrĩa tikuga thibitarĩ cigoka ũguo mũrĩe hinga ici deputy president yako kuo nĩgetha makĩmũhe mathĩna macio ũcio mũndũ ũrĩa njĩra Kindiki nĩ mũroge gũtirĩ professor ũngiuma Nairobi ekĩre convoy yake maguta na mbia cia thirikari athiĩ na mbunge 500 gĩcagi-inĩ agatware mboco ta mũnini wa Cibũ gũtirĩ deputy president ũngĩka Kindiki nĩ mũroge and I'm telling you for free ethũire Ruto ndatũria nĩ mũrogi ndatũria nĩ mũrogi amũrehe thirikari-inĩ amarogire na mbere na Kindiki nĩ mũroge gũtirĩ professor ũngiuma Nairobi arũmĩrĩirwo nĩ ambunge 50 athiĩ atware mũkebe wa mboco na kũrĩa gĩcagi-inĩ ũcio ona KMC kakĩrĩ wake ona tũkiuga gũtirĩ Cibũ ona tũkiuga gũtirĩ mũnini wa Cibũ KMC rĩ MC na manager gĩcagi-inĩ KMC karĩ wake Kindiki nĩ mũnene wa mboco Betire mũndũ wa moko mwanyita Kindiki nĩ mũnene wa mboco Betire nĩ Asha waweka atĩa gũteithĩrĩria ici twara harĩa but the minister in charge Maharagwe ni Kindiki Minister of Maharagwe ni Kindiki no reka atĩ no waciga nĩ mũroge tondũ wa rĩrĩ you know a brain of a professor ibatie gũkorwo ĩteithia bũrũri na kũndũ kũraihu mũno mwanyita no ũmũthĩ ũyũ gwĩre kaũndũ kangĩ gatũma matikanone Ngai nĩgakũreka mbere gakerĩ karĩa gatũma nginya Kindiki na matikona Ngai na mĩkoro yake rĩ wathiĩ woya mbia cia SHA wathiĩ woya mbia cia house levy iria Akenya mararengwo na ruo mũno waciĩkĩra makũnia wahenia andũ atĩ wathiĩ harĩa gwĩka kĩndũ gĩtagwo empowerment mwanyita bottom up ĩyo rĩ mwacokanĩrĩria andũ 100 tũkundi twa andũ 100 tũkundi twa andũ 100 rĩ o andũ 100 rĩ mũkamahe 100 mũkamera toka gũteithia ikundi 100 rĩ arĩa mathiĩ harĩa marana rĩ mũndũ 1,000 ũgacoka professor mũgima mũndũ mũthomu akahũra akaiga atĩ nĩ ateithia Akenya gwĩteithia Chuma ũmũthĩ 500 rĩ magĩthĩte mũtũrĩre waku nake ikono mĩrĩa ĩkwo abotige DPP tugĩacio tũkĩte gũteithia andũ aitũ na kũmerama right ũmũthĩ mamwe nĩ athikĩrĩirie na ũmũthĩ mamwe nĩ akũmenya ũrĩa akiri kana ndũrĩ mamwe nĩ akũmenya kana athomithirie mwana kana athomithirie wanyita ikono mĩrĩa ĩkwo DPP ũmũthĩ rĩ ũngĩrĩa 500 rĩ nĩ deputy president rĩ no athiĩ akĩraga media na tũcoka maica maku haya na ndio umenye rĩ matunda na mateithia mwĩrĩ wa Mheshimiwa rĩu rĩ thikari ĩno nĩ ya bottom up mutumia wendagia nyeni hau rĩ wamũnengera 1,000 rĩ nĩekũhota kuongerera stoko mũndũ wa nduthi wamũnengera 1,000 rĩ nĩekũhota gwĩkĩra maguta na ngirio nĩ kũmũnengera tũbeca tũngĩ haya kũringana kĩono gĩa thirikari rĩ
Yeye sasa miturire ya andũ rĩ rĩu andũ acio maica mao matuĩka transformed iyo nĩ yarĩ bottom up ngiri ĩyo kũruta nĩ gũtwara igũrũ akĩrĩ thabarĩ yakwa ngiri he mũndũ tongetio nĩ ngiri gũkora mara matano akarutwo wĩra gũtwara igũrũ mũndũ wĩna akiri nĩ rĩu nĩkĩo ndakwata mũndũ nĩ ekũmenya kana agũthomithirie kana agũthomithirie tondũ wa rĩrĩ mũndũ wa nduthi-rĩ erĩirwo atĩrĩrĩ twaingĩra rĩ nĩtũgũthiĩ pro box ũthiĩ agakĩ magana matano ũkiuma kĩbanda-inĩ gĩkĩ supermarket ngiri kana magana matano rĩ no cigũteithie ikanonyita rĩu ndĩrenda kuonia Professor Mũroge aroka kuonia andũ magana matano acoka agathiĩ kũrĩra media atĩ nĩ ateithia na transform gĩcagi ũcio nĩ wana na nĩkĩo ndakorwo andũ matikona kĩ matikona Ngai mũndũ wa mũne magana matano rĩ ũgana wa mũtransform rĩ waiyambia ciake cia ndawa cia SHA nanyita mũndũ wa magana matano rĩ waiya ngiri na magana matano thĩinĩ wa payslip yake house levy nanyita nĩ kũmũteithia kana nĩ kũmũnina okay nĩ kũrutana gũkũ na gwĩkĩra na gũkũ koguo nĩ ũndũ ũmwe tuge nĩ ũndũ ũmwe tondũ rĩu ũrĩa kĩngĩ okay nĩ sawa no niĩ nguga atĩrĩrĩ mwecimu hau ha bottom up tarĩu ĩyo ya mboco rĩ tũkĩaria realistic rĩ nĩ program ikoretwo igĩtwarithio na mbere nĩ mwecimu wa Beti ona kũ tiko kwa mbere kwarĩ kũhe andũ ĩyo yarĩ o platform ya kũheana mboco koguo no Kindiki arehete mirioni 2.3 cia president koguo Kindiki ndoĩ ũhoro wa mboco ona nĩ gũkora akorire nĩ njona ake nĩ amakire mũno mũthenya ũcio nake no korwo nĩ akuire mboco nĩtwehererio cia mboco na rĩu rĩ ũmũthĩ nĩ mweri ithatũ na mũthenya ũmũthĩ nĩguo tũragĩteithia big day yanyu ya kĩama kĩanyu kĩerũ kĩa DCP atĩ nĩ gũkorwo gĩgĩkĩra ncho kũrĩa mwena wa Kasarani na twakĩona nĩ mwakĩrĩhĩte mirioni 3 na kĩndũ ningĩ gũgĩcoka ningĩ gwĩkanjwo kĩama kamũragĩkuire ngoro kana no mũra launch tũrathiĩ atĩa tiratũ communicate kĩama tũtuĩte ngoro na nĩ wega njugĩre ha kĩama na nĩtwa launch by the way mũthenya ũrĩa kĩanĩrĩirwo official launch rĩu nĩyo ĩrarĩkwo mweri nĩ ĩrarĩkwo mũthenya wa ũmũthĩ na kĩwanja kĩrĩa twarĩhĩte rĩ thirikari nĩ ĩraregire nakĩo na mararegire nakĩo when already it is too late tondũ mangĩarĩ genuine mangĩaregete mbere in advance na rĩu mararegire when it is too late marakanja na ithuĩ tũragĩ postpone no rĩu rĩ ũhoro na ndũrĩ hau tondũ kĩama kĩa DCP rĩ gĩtiragĩaga mĩri nĩ tondũ wa gũthiĩ Kasarani gũkĩra onje ndakĩno twaria nawe rĩ nĩtũhingũrĩte maobici kũndũ kũingĩ mũno ndakĩno twaria nawe rĩ nĩtũregistrĩte mamirioni ma andũ makaingĩra kĩama kĩa DCP ndakĩno twaria nawe rĩ kũrĩa guothe kwarĩ UDA rĩ kwa replace nĩ DCP wanyita so na ũhoro wa kũra onje rĩ is not fair ti ũndũ atĩ ũragĩtũteithagĩrĩria mũno gũo thirikari ĩreciragia is only that no tũrakenda gũkĩrehe supporters itũ hamwe na tũkĩgĩa na igongona rĩu nĩ ũndũ wa gũgĩkenerera na gũgĩtangatha no tondũ ũndũ ũcio nĩ wagĩkanjirwo rĩ nĩ tũgweterera direction kuma mũnene witũ wa kĩama I'm very sure nĩ egũtũhe mwerekera eventually no tũrĩka nĩ wega kwĩra andũ aitũ ũguo so mũtikuĩte ngoro aca gũtirĩ ũndũ ũcenjetie kĩama kĩngĩ nĩ DCP kĩama nĩ DCP na gũtirĩ handũ hangĩ rĩu nĩ gũtũ ũguo nĩ gũtũ na rĩu mũnene wanyu nĩkĩ kaĩ aragĩthiĩ gũkoma Mount Kenya rĩu kĩama mwakiugire nĩ gĩa bũrũri mũgima nĩkĩ tũtarakĩona akĩthiĩ ona okorwo no Mombasa kana kũrĩa kũ rĩu ndũbuataga tondũ wa rĩrĩ marĩ kamba-inĩ mararĩ kamba-inĩ kiumia gĩkĩ kĩrahĩtũkire na maranyitwo ũgeni kũrĩa gwa Kalonzo na maracoka mũthenya ũyũ ũngĩ mareka msafara marathiũrũka kaunti ya Machakos wanyita the same day deputy party leader nake arĩ kũrĩa mwena wa Western mena mũndũ gwĩtwo Metho magĩka mĩcemanio kũu and even a week ago nĩ marĩ na sensitization ĩngĩ oro kũu Western marĩ na Metho magĩthiũrũka wanyita so DCP nĩ tambĩte na nĩ yambĩtie kuma nja and we will do that tondũ no twagĩ twĩkaga ũguo rĩngĩ no nginya mũkorwo na mĩtaratara na namba 2 ndũrakĩmenya nginya thirikari nĩratũhĩtĩra mũno na rĩu wega kuga atĩ mũthenya marĩ kũrĩa Western nĩmakĩhũrirwo na tear gas magĩtharario mũno so thirikari nĩratũhĩtĩra and therefore tũkiuma no nginya tũkaima twĩna andũ twĩna mũtaratara no DCP is a national party
with all the communities represented, even in the leadership of the party itself. So, and we are expecting to we'll be having candidates all over. Mutirona hata mugo ikariro munene Peter Sarasi toru na kile president. No tukimakio ni aria me maitho nginya itumumito haure. Ya kampeni cia kirari kuria jinja cia Sarasi ndio twashindana na mena maitho tuthie na focus tuthie na wira itumumu ndaki moinainia sawa ya tuthie muri sawa huku ya Gen Z yothe Gen Z no ifuata wala ndigifuata mugoroki Gen Z no ifuata wala ndio ifuata mugoroki kweli Sarasi tumugoroki daga mundu cio ndari sawa daga na korogi hiyo riu na Gen Z na maurite njira ri matigifuata ninge mugoroki espase riu ici mukinyĩtie ku siasa cianyu cia kĩama nĩ mũmenyete rĩu presidential candidate kana mũkinyĩtie na nĩ twĩre andũ aitũ presidential candidate wa DCP rĩ of course nĩ Rigathĩ wa Gachagua presidential candidate wa Wiper nĩ Kalonzo wa mũndũ ũgwĩtwo DAPK nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wamarwa wa PLP nĩ mũndũ ũgwĩtwo Martha Wangari wa Karũa na wa kiama kiu kingi tutaramenya wega ni Jubilee kana UPA ni Matiang'i na kwanya kandu kwenda kuriganirwo hero ndonire munene wanyu akiuga ati ciama ici ingĩ ciothe ati cia Mount Kenya ti cia ati icio ni tunyoka ni project ndanauga augire ciothe aracoka ara specify araiga particularly kiama kia Moses, which is true. You aware chama cha kazi ni kia fujiro na gikijio thini wa Yuda araugire atiriri murango ni umwe tu Mount Kenya aracoka arathathaura mwanyita guthathaura arathathaura by giving example aya ni example na kiama kia Moses, kiama kia Kabogo, kiama kia Kionjori in particular he mentioned mwanyita agwetire icio akiuga hena ciama cia Kasongo ile ni hurubaro ya green na injige hurubaro ya ero na akiuga atiriri na kwenda inge iroka na tuthi tukimwiraga ciothe wanyita koguo kiama kiria gitari kia William Ruto ri ni kiama kia DCP na kiama kingi o githe giko githini wa coalition na kiama kia Munya ni kirokire no ni Munya kuria Meru kiama kia Wangari wa Martha wa Karua of course she's among the principals in the opposition wanyita so far ciama iria twishua na kiama kia mundu gwitwo mundu gwitwo mu speaker Muturi ya kia DP he's a principal in the coalition kiama kia DP so what there is na wega njire andu itu hao there is no any confusion kiama o giothe ri gitari thini wa muungano wa opposition ye kiu rigi wa Kasongo hatiri guikara gatagati wanyita hatiri gatagati either we kwa ngoma kana we kwa Ngai hatiri gatagati so Mwangi wa Iria ri opposition asa direct Kasongo Moses Kuria ri opposition asa direct Kasongo Kabogo Kasongo Kionjori Kasongo Mwangi wa Iria Kasongo meke na makire na watu sikana watu sui Kasongo wanyita twama tuothe tukwa William Ruto icio ciothe ni hurubaro na ni tuguthi tukimwiraga ire ingi ciuko igiuka uguo niguo mundu gwitwo people's president wa Gachagua aratwiri araigire no cia Kasongo ni kira cia maici no cia Kasongo tondu wa riri ziko katika coalition ya Kenya Kwanza thina ukiriha akiama thina wiri wega biu niki tukime angikorwo mwega ri angiri mwega mundu mwega ni kiareka gwa Kasongo mundu oraga andu mundu mwega ni kiareka gwa Kasongo mundu wa itayo gwa Kasongo ni kiama ni gia Kasongo kiama kiu kiri gia Kasongo ni gia Kasongo ni gia Kasongo na gorie who is the captain wa Kenya Kwanza coalition Ruto. Who is the captain? Ruto. William Ruto tiguo. No, are deputy. No. Listen. No, are deputy. I'm coming there. Listen. As we speak right now, the captain of Kenya Kwanza coalition, it is William Ruto. Uguo kiama kia mundu gitoka Fogori. Kabora gitongoria kirugu wa William Ruto. Right? Wanyita. Koguo we mwega ri. Nikiure karugu ro muragani. We mwega ri nikiureka rungu rwa mundu umukite economy we mwega ri nikiureka rungu rwa mundu wojetie bururi ungiri mwega ri ungiri mwena uria andu aria marageria guteithio na kuhokia bururi mari nwanyita
andå aya orete oruothe indo cio andå aya itungati andå aya othe må retoru kwanja Gachagua å yå nä we waigaga andå aya nä we waigaga andå othe marutwo nä we waigaga nä oru rä rä arä kå rä a kwa UDA na wethi ningä nä okä te akagarå mwario akauga atä ningä atä må ndå wothe wä kwa William Ruto nä moru na ona ndamå rä te nä mwega nä må ru kana thaici arokohotå re kinya nä mwega tondå tu nä ramå support ningä waingä ra kå rä a watoka ningä araiga å guo tondå no kä rimå gä tacenjagia meciria no kä rimå gä tekaga atä no kä rimå gä tacenjagia no kä rimå gä tacenjagia meciria na mwecimu agåria atä rä ngåria rä nwaria må no biå rä u kårania å rä a Rigathĩ orä te njä ra rä haha nä andå igana haha mathurie Ruto no må thä matingä må thura nä andå ingä marä akä gu tå tingiuga marä akä gu tondå no må ndå må kä gu ũtacenjagia meciria macenjetie meciria tondå nä andå gä wanyita ũguo macenjetie meciria noguo Rigathĩ å rä a waikä Ruto kura nake cenjetie meciria tondå no kä rimå gä tagäcenjia meciria noguo cenjetie meciria rä akenya yothe me haha na maratå rorera makiri na mamiri magacenjia meciria rä makona nä mabå ndå thiä te wega rä we mwega rä nä kä å reka kå u na akenya nä maimä te we mwega gutirä må ndå mwega ona å mwe na ngugä ra gutirä må ndå mwega ona å mwe wä ciama-inä ici cina koreconi ya Kasongo mangä rä ega mangä rä bara makä rå ä ra thakame ya ciana itakangie mangä rä bara makiuga atä rä rä economy ndä thiä te wega mangä rä bara magä binga kä ndå gä gwä two finance bill wanyita mangä rä bara makiuga atä rä rä sha nä kä ronda arĩa megwagete kuma kĩama-inĩ kĩu kĩa UDA nĩkĩ tondũ no kuo makĩrĩ rĩu nĩ kũ ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ matiumĩte moke tũnathire na ngũrie kĩũria cira ũciragwo na ũngĩ 2019 hĩndĩ ya by-election kũrĩa Kĩbĩra rĩ Jubilee yarĩ na candidate tiguo etagwo McDonald Mariga ODM ena candidate tiguo na gutiari any coalition agreement between Jubilee na ODM gutiari kiria kwari no ngethi ciake cia president Uhuru wa Kenyatta na mundu wetagwo Amolo Odinga no tuonire wega few it is on record tuonire wega few in broad daylight members of parliament from Jubilee side mathire ku campaign ya literally candidate wa ODM na magi support ODM fully matongoretio nginya ni mundu gwitwo governor Anne Waiguru magikambu kuria Kĩbĩra magicaireria ODM oriri Jubilee mwena uria na candidate wao aria matongoragia a William Ruto na Rigathĩ na aria angi momite na candidate wa Jubilee iyo yakwiraga atiriri oriri kiama giki ri kuria andu aria maimite na kuria andu aria mataimite na onokora formally matiandikite regional military already ni horo muthiru na horo gakua ndagikira twarie nawe ri UDA ni yakuye ni kuira gathikwo na gabutha kira gitigarite ri ni ona ungikua thikwo ri nguo ciaku tithikagwo wanyita mbica ciaku cithikagwo no we mwiriri hati no wathire UDA ikaburi na gathira kira gitigarite no maratathi maria macainitwo tondu macio matiika atia macio matithikwo no yenyewe nä nguo na ĩgakua na andũ magekate makambia kũgĩa na wĩyathi korwo matigĩte na wĩyathi rĩ tuonire kũrĩa DCP kĩraunjwo rĩ twarĩ na andũ aigana a UDA elected na kĩama kĩa UDA marĩ aingĩ mũno wanyita marĩ kũu tondũ wa rĩrĩ already UDA nĩ yakuire na tondũ nĩ yakuire nĩkĩo nginya ũmũthĩ ũyũ ona William Ruto we mwenyewe akoti nguo areko maingata nĩkĩ nĩ to nginya weingate nĩ ta kwa mũhano Rigathĩ rĩ tu weingatire ũkĩngata kĩrĩa aingatire tu aingatire tiguo uguo maingatire Rigathĩ rĩ if they have the boss matingate methonari angi akofire maretike UDA muoyo lakini hawezi matinge maingata UDA ni hakuire ona makioyo uguo ni atwe matake maingata no koti nguo idea William Ruto and Professor Kindiki ako UDA tiguo ingata ya metho and the rest tuthige thuano-ini maingate irũcũrũrũ wake tuthige thuano-ini they cannot turi haha no kinyuta cenjeria mũrũgamo mũhecimiwa niĩ ndĩ ta mũndũ kĩũmbe ndibatiĩ gũkorwo ngĩtua matua makwa no nginya atĩ njeterere atĩ nginya atĩ ngonio mwerekera hĩndĩ ĩyo Gachagua nĩ anyonirie mwerekera ningĩ andũ arĩa anyonirie ningĩ aranjĩra nĩ oru atĩ tondũ nĩ maregire kuma thiri nĩ maregire kuma kũrĩa matwarire
ona to yana example njega na riri na mundu ta Ndindi Nyoro mundu ndamenya ni wako no ni araruta wira riu no cio mukuga bado no wa William Ruto mugua Ndindi Nyoro na andu na kigituma mundu wothe tara support Gachagua mukaiga ni wa William Ruto tondu Gathoni akoo matire na agreement njega na Gachagua mukaiga ni wa William Ruto akamutukaniria tondu ero araiga wa ruta Rekia no nginya mundu ate akorwo support Gachagua korwo ati no nginya akorwo support William Ruto au Ndindi Nyoro akorwo support Gachagua no nginya akorwo support William Ruto kana no nginya akorwo project Ndindi Nyoro project niki reke tuge atiriri niguo mundu akorwo mwega ri no nginya support Gachagua niguo mundu akorwo mwega tugira akorwo support Gachagua niguo mundu akorwo mwega no nginya support Gachagua support ya Kenya na Akenya ri nio mara support ne mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua Akenya ni Gachagua ndaigatiri wa support ya Kenya automatically uria Rigathi araiga niguo gukorwo kiuga haya taruka thori wa muco goria kiuga ni hakwa ni kwanja ni tante mundu kiumbe ni ndigite kira koyo mwerekera ni mundu goria kiuria goria kiuria taru mundu gwitwo Matiang'i ri na mundu gwitwo Eugene ri na mundu Rigathi wa Gachagua ri ni ngi kamanyitanirie ni interest ciao cia no utongoria macio ni meciria maku macio ni meciria maku kuringana na mboco iria urite macio ni meciria maku mani atiriri mundu gwitwo Matiang'i ri na Gachagua na Eugene ri maithani ni kindu kimwe Rigathi atetagira raia ekirima Eugene akiagitetera raia ekwao Matiang'i nake agitetera raia ekwao makiona ati twakiaria undu umwe twarwa niki wewe uratetera Wanjiku ni ndiratetera Wanjiku uratetera Wanjiku twarwa niki tukiuke hamwe so automatically they connected ntondu mena agenda imwe mundu wothe wina agenda ya gutetera Wanjiku na gukombora bururi ta Rigathi wa Gachagua automatically ndagikorwo gatagati no mundu wothe na nikio nigatiri tari uri ici ri na tutigio hinga mumenye aciari ni marora umenye chuma pavo ni mutungati kana uragira cuma umenye ona uguo ndukarie maheni ona sare katabe twarie mundu maheni umuthi bunge ri ni gukoretwo na kindu tuta contentious issues iria cirathĩnia a Kenya na ikadiscusswo kũrĩa bunge one of them ni horo wa rigita kindu gwĩtwo SHA itiguo kono ni communication na kĩhĩtũkĩirio bunge itiguo wewe muira na mabawani nĩarona nyamũ ĩyo nĩĩrĩrĩtie a Kenya tondu ndimateithĩtie as per expectations na ndimateithĩtie ona ndikinyĩte harĩa NHIF yarĩ itiguo nĩtũigua Ndindi mũthenya ona ũmwe arĩtie andu a kiharo ni maroraga kana acuma marwaraga ni makoretwo magibatara mutaratara ucio wa SHA kama tirabatara utirabatara itiguo ni ari amarĩrĩria mũthenya ona ũmwe macio nĩ wĩra wathurĩirwo ya bunge asa ndakuria tiga rohoro aria githungu kindu tukania Kenya tone tarabitha Ruto Ruto arabitha wanyita ni aria na no aria githungu kingia convince Kenya tia kwa rohoro ariri ndinde aria maundu maria matari metha-ini muno to divert attention aria maundu maria me metha-ini maria muno very contentious maria pio mu Kenya raigwa pinch wanyita ndaco cia SHA ndari aria wanyita umuthi uyu thina uria andu itu marite wa gukorwo makirengwo mbia cia kindu gitagwo house levy na we ni mbeca icio marengwo na rupio twana ukacwo-ini no ngamurehera payslip ya mundu urutaga wira rũhonge rumwe rwa thirikari wa itekũgota nĩ ũrĩkũ na mũkĩona mũndũ ũcio ũrarengagwo mbia wanyita ndĩndĩ arĩa aria ũhoro ũcio ndarĩ aria ũhoro ũcio no twĩna ambunge angĩ makoretwo makĩwaria maria nĩ tondũ akĩ ndakwĩrire wanathurwo gĩtĩrĩ automatically you become a mouthpiece of Kenyans and also member of parliament uthiaga bunge ya bururi because primarily you are representing your local people in your constituency but secondary assignment it is to represent all Kenyans in the parliament tondu ko mwatho mathondekagirwo na watho ũrĩa wathondekagirwo kũrĩa bunge ti wa gwatha andũ akwa constituency ni watho agwatha bũrũri wa Kenya so you have a secondary assignment as a member of parliament to speak on behalf of all Kenyans in general. Agikorwo kwina crisis
twatona Babu Owino agika ni makana mageni haya twatona Babu Somba agika twandu agithunguria korwo agika atia hindi arainterpret finance bill ri hindi ararega uhoro wa nyongera cia magoti ri tondu agithunguri kana yahitũka na githunguri makongererwo ni Akenya othe tutitona ndi agika atia akiri maundu macio nikio ndakwira atiriri mundu wothe uratetera kihoto kia Mukenya automatically tutirakora wina mere Gachagua but automatically ogwikora ukigora Gachagua raiga na wekora ukigora Gachagua raiga ri bara ne thikari na thira automatically unite mo tuka kindu kimwe because you find yourself having a common interest ndatetera chuma turakira ki tukatunyita tujanye we no tonda ratetera Kenya that is why ndungimukora kwa rigatho wa Gachagua tonda radio ya rigatho araria aikarite gatagati ta kindu witagwo seminyeti na gutiri kindu ta kiu siasa-ini. It's either you are cold or you are hot. It's either you are with wananchi advocating for them or maybe you are on the high table with the thieves and the crooks dining together. Mheshimiwa tukirikireria biũ ri uhoro wigie kuga ati mundu araria uria Akenya marenda kuigua ri no atoka tucokia thina idea uria twathire tukirora ati mundu tondu ekiama-ini kia UDA niguo acagurirwo kende gicu-ini ni werega gutwira atiriri mundu noko ekiama-ini kia UDA na history yake ndari aruta wira ndakageri gucagurwo na riu theci ni uratwira atiriri ati mundu uria arari uria Gachagua arenda tondu mundu wa mwena uria ungi noke mwena uyu auge uria turenda kuigua kaciaga ati ni pretend auge uria turenda kuigua at the end of the day mukuga cagurani uria njikuga uria turenda kuigua aragiria atiriri anikio nginya andu mena mbara nake kiama-ini kwina andu marorire kiama-ini na no waiguire ta Ngarũi akiugera kuria Karen but I'm very sure Ngarũi aciuga acie Juko ndamenya kamera ni ya record I'm very sure aciuga acie Juko akiuga atiriri ni riu nginya kuria turerio tutikaheo tigiti barabara akiaria na ndeto icio Rigathi ni akiugire ciho tondu ndugu supportwo utuike mubunge kana utuike MC thini wa kiama kia DCP simply because no okorwo garugite na no ambia kuga Wanjiku ni ahinyiririo kanda no guo ri hena maundu mangi mekororwo atiriri kana we no uhote na capacity njiganu ya ku represent Wanjiku fully thini wa constituency thini wa parliament uria kwagiriire niguo Wanjiku ona kihoto giake ya ukira tene uguo niguo Rigathi aragire riu Ngarũi akamenyire ati ndangihota nake aheo kanya akirageria karemwo nake omenya ni araiga ndangihota riu ri maundu matuge tukiaria haha makuga atiriri tutigathua mundu tondu ni oka no nginya tuguthuthu na tukurore wega ri no Rigathi araria so ndukuna tigiti haha tondu watengatengera wekira nguo cia DCP na wambie kurugaruga no nginya umenyeke woka atia wina capacity ni guteithia Wanjiku ni gutuma nginya kiama kioneke ni mageti athurie tugege athurie andu meraki aikondo ndukundigirify kiama ri kia DCP ri aikondo kahiria gitio kiama kia DCP riu advocacy ya Wanjiku ri tigiti urakene wa gwika atia kana wa guthie ko macio ni maundu maria Rigathi araria and me I support him fully 100%. I support Rigathi Gachagua 100%. Mwili twekire so hangi mwira atiriri thina wa kirima ona tiguko tuna president kana kwa uko tutari ngimwe thina wa kirima ni andu makwa mageti represent ngimwe na good example ngimwe ko bugere tutiari na bakuri cia thie ko ure ko twari na andu mena mitwe mega andu mena ziri ya gutugatira muigiri bakuri gatwarehirwo ni Gachagua umuthi uyu ri mundu ta Rigathi ri ndangimire umuthi uyu finance bill igehetukire umuthi tutingira haturi tondu mangiaga makara president ithue tweta representers a muingi kaka tutikugera abunge magikaria president ni ho president gika wambe uti president ungiathana atena ngwataniro njega na abunge tondu mawatho make ma discuss okura ma draft okura thini wa cabinet ri eto nginya mari ka abunge tiguo ugo abunge mena power ya kwa president adjust policy no tikuhitukia ihana uguo mena power tondu president watho aitukie thini wa cabinet no sainaga no nginya wambe uthie bunge discusswo na hitukio ni majority niguo acoke niguo asaini utuike watho so in this case the members of parliament have a very key role ona gukira deputy president ucio Professor Muheto guku na
twanakona debate yo haha ngimwira kihonia gia kirima ni muthenya twakona members of parliament and the senators and MCAs na governors andu haha mena mitwe mega andu mena zili ya gutungatira Wanjiku na andu matena na DNA ya ngati komerera na tukonia na takataka icio ciothe twanyita and Rigathi Gachagua speaking the same na hau ndio support igana kwa igana tigiti wa DCP ndukana neo mundu o wothe tondu nio kana arahura aiga wa Kenya hoi koguo ngina aria tuge ta Metho na Karungo oko matikuruta wira ona me DCP ne mainuke mangia kuruta wira ri maragika ta DCP atire kai DCP kari kama kia ngwataniro kari DCP ti kijama irahurwo gutikanire kana ngwataniro iku DCP ni kiama gia kuruta muingi wira DCP ni kiama gia kurepresent matata ma Wanjiku ruriri tu ni gwika atia ni guthikiria Wanjiku so aiko ndwathikiria Wanjiku ri no ndio kwa DCP ni ukahore drama kundu kungi DCP atakire gubato na political party ya kurepresent Wanjiku fa mheshimiwa so anybody atagukorwa agiteithia Wanjiku ni wiri we ndubatie kwa DCP mainuke ni turagika mheshimiwa ndenda tukorwo tukirekeria hau no kaira turikie ri ni ngukuhenge barua ni turona uhoro wigie finance bill ni rathie gweka hana ta riu he muiritu aranyitirwo na ni undu tu wa create photo ya andu kuheana mawoni niguo ithie ukimenya uhoro wa finance bill ni ugagiuka gututhathaurira niguo tukimenya kana ni njega kana ni njuru ni gibarua na ni tugakorwo na specific show ya kwariria uhoro wa finance bill no tumenye kana ni njega tumenye haria gatuhinyiriria haria gatuteithia maundu macio mothe tugakorwo tutigire mheshimiwa Kijana Msafi tondu ucio ni akimenyaga maundu maya muno ni mundu ugwitwo Kijana Chuma Moto Kijana Msafi yoka umuthi mabida kuona show no na tugo tukekeria hau uguo koguo ndimucokerie ngatho muno inyu mugiukaga o twagiko tugikira show guka kwirorera na tuma kuria live kwa Mururi TV nginagia thaa ici tukiri live tumucokerie ngatho tuma live Facebook na YouTube ya Mururi TV koguo inyuothe mwagikira hau gukwirorera show ngina yagithira tumucokerie ngatho cia mwanya muno angikorwo no turore andu Facebook kana he mundu ungi ukiandikite kaundu tugithiaga na mbere kurikiriria Chuma we ni ugukorwo kirikia na ukaira ndure akohe mundu umwe mheshimiwa ni wakuga uhoro na marikania namba yaku ya thimu yes ndikimugiria uhoro andu aitu nituguthi na mbere na gukorwo tukiaraniria maundu maya ungikorwo wina kiuria ndukage kwandika hau ungikorwo wina woni ithuĩ tuga thiini wa show ino mawoni matimenanagirwo ona guya kana mwaki tari kithithimbi ni tondu ni twitikirite o mundu akorwo na opinion yake na nikio ndiraikara ngera andu aitu turue no tutikaninane tondu ciaca ciathira ni tugabatara gutigwo twiho koguo tutigatware mbare no kuraihu muno ndu tukwambia kuninana andu tu ni marue andu ni disagree it is allowed, it is very healthy sometimes because to disagree it is to agree no tutigakinya level ya kuninana njuge jitao Kijana Msafi chairman wa Nudhema Young Leaders Movement namba yako ya thimu ikoragwo 0706 227 959 0706 227 959 na ni yandikagwo thiini wa channel ici ciothe cia show itu ya Baratha ni yandikagwo haria ungikorwo wina kiuria ungikorwo wina opinion ungikorwo wina ndumiriri yothe ungienda kunginyeria ni ukuhuthira namba iyo kuria Facebook jitagwo Honorable Isaac Mungai Kijana Msafi TikTok getwo Honorable Kijana Msafi YouTube na kugetwo HON Kijana Msafi na ni wega tumaririkanie go subscribe kuria kwa YouTube tuikaraga tukianaga updates tondu show ino tugire ni kwaria ma hatari undu ungi ngai wa murathime yes thank you very much na kabegirie Karos Kawaros na mundu kigira Simon Kariuki acio no majande mageithie ni mageithike muno ni thengi muno ndio lagutirera nginya hau uguo twarikia gukinya na tugukorwo tugithie na mbere ringi ya gukimuririkania tukima na mundu kinta Gikuyu update tukima na mundu kinta Jefferson kuma kwa Mururi TV no gwitwara live muthenya wa umuthi tuma na Mombis TV tuma na DPP kuma gwa Kikusta TV tuma na mundu kinta wa Wahu kuma kuria gwa Kikao na Wambui gikara na Wambui ni kiumoho Chuma Moto TV na tuma na Honorable Kijana Msafi haria YouTube ya murathime muno nginya muthenya uki ndio no ndu wa kuongerera ngai njega